nä wega må no nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikara na ithuä nä mwarikia kwaria ciägiä å horo wa å teti na makä må thä nä må thenya wa andå ethä na koguo tå kå gå thiä na ndereti ĩgiĩ å horo wa andå ethä tå kä må ramå ra ngathäti nä nyonire handå anake ana akuma kå rä a mwena wa Bomet kaunti-inä ya Bomet marenja mahiga makenja kagoto no othe nä graduate kana nä mathomete no nä ngwenda tå thome må thenya wa må thenya maå ndå marä kå mwanake wa ihinda rä rä kana må irä tu wa ihinda rä rä agä rä korwo agä ka nä makä ria akä geria gå kå ra kä wonjoria thĩinĩ wa studio ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Robert Ndung'u nĩ mwanake mũnini na nĩ akinyũkĩtie makinya manene mũno makĩria ma ũhoro wĩgiĩ wonjoria tondũ we nĩ arĩkire gũkandĩkwo nĩ mũndũ tũgũthoma mau na mangĩ maingĩ na tũthome kũrĩ we nĩ ngwenda ĩkorwo wĩna karamu na ibuku woe karamu na ibuku twandĩke na tũthome tondũ mũthĩ nĩ gũthoma tũkorwo tũgĩthoma kuma kwĩ mũndũ mũnini ũhotete gũtorania mathĩna maingĩ na mĩhĩnga mĩnene mũno na agatuĩka gũtorania thĩinĩ wa sekta ya wonjoria ĩkorwo na kĩũria kana woni namba itũ SMS nĩ 2288 kũhana atĩa nĩ ngũĩ chairman. Yes, my brother, ni ndĩmwega biũ. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Na nyambe ngwĩre atĩrĩ ona itere gweteretwo. Mũkorwo mũhanaine na Kagoni. Jimmy. Mũhĩngĩcanagio na Jimmy mũno. Hĩngĩcanagio na andũ erĩ. Jimmy na ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi ndikiũkana nĩ makana nĩ maheni. No Jimmy mũno Sonko no gakĩmbeca. Sadiq. But Jimmy it has been so na nĩ mũrata wakwa na ageithĩke rũcinĩ rwa ũmũthĩ tumĩte o handũ kuma rĩrĩa arĩ MCA nominated kũrĩa Murang'a agĩũka gwĩka ũhiki before then nĩ tũgũcoka na Jimmy nĩ ũcoka. Karibu sana. Thank you so much. Mũndũ takũĩ angiuga wĩtagwo atĩa ũngĩmwĩra wĩtagwo atĩa? All right. Nĩ njĩtagwo Robert Maina wa Ndung'u. He marĩtwa heagwo nĩ njĩtagwo Roba na nĩ njĩtagwo chairman na maũndũ matigaire na ngacokeria Ngai ngatho. Robert Maina wa Ndung'u nĩyo rĩtwa rĩakwa official. Na ukoragwo wi CEO wa kambuni ĩtagwo Certified Homes. Yes. Nĩ wega kũgweta ũguo. God is CEO kambuni ĩtagwo Certified Homes. Kũrĩa wĩra witũ mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahe andũ ũikaro affordably because harĩa kĩanda tagline mũthingi witũ kana gĩtina gitũ ĩkoragwo arĩ gũtigĩrĩra maũndũ maya mekwo affordably. So na tũgĩakagĩra andũ manyũmba tũkĩmaheaga mĩgũnda nĩ tũgeragia kũrora atĩ hatirĩ mũndũ Kenya ĩno. Rĩu hau nĩ ngũhũrwo nĩ tondũ kwĩrwo nĩ ũratangatha. Aca tume hau basi. Tondũ twathiĩ twagera kaini kau rĩ nĩ ũkũhũrithia na ngwĩrwo mũndũ wa sales ũkũmũkora gwetereire harĩa nja. Ona kana ngũmũheĩra hati thĩna. Thank you. Reke tũke ũhoro wa wĩ CEO wĩ mũnini ũguo tondũ hau nĩho ngwendaga tũke mũno. Hau ha atĩ you are a young CEO at this age na ndageri gũthoma rũgano rwaku nĩ gũtuĩria nĩ ngũtuĩragĩtie mũno nganaga atikĩrĩa nĩ ngũgwĩta haha na ngagũthikĩrĩria nginya kũndũ kũngĩ ũkĩaria na ngathikĩrĩria maũndũ maingĩ ũkoretwo ũkĩgera ndũnaima kũrĩa Mwea woka ũtuĩkĩte CEO gũkũ Nairobi. Andũ aingĩ mwanake akiuma kwao mũciĩ ndakoragwo akĩmenya oka Nairobi oka gũkora ũ mwanake wa marika maitũ akiuma Nairobi ndoi eũka kũnyitwo guoko nũ wanjĩrĩirie atĩa mũndũ gwĩtwo Ndung'u tondũ rũgano rwaku rwĩna bata mũno ndĩrathomete handũ na no nyere tucie na mũndũ ũtarĩ ũhihi wa gũbuata handũ one ũrĩa rũngĩmũteithia. Very good. Njuge atĩrĩrĩ bwana Njoroge na mwĩrore witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ njiarĩirwo kũrĩa Murang'a gũciarwo handũ hetwo Kabati tũgacoka tũgathamĩra kũrĩa Mwea nĩ Mwea wega na nĩ aciari akwa maitũ na my dad meho nĩ mũthee wĩtagwo Ndung'u na Wanjirũ na kĩngiuga tũgũrenda kuga atĩrĩrĩ twanjirie nĩ njĩra andũ tũtige kuga ũhoro wa humble background gũtirĩ kĩndũ ta humble background thĩna wĩtwo thĩna tũrererwo na thĩna ũrĩa mũndũ wa kawaida na Kenya ingĩ tũgeragĩra na tũgathoma na thĩna ĩrĩa literally such that ona ndiakĩrĩ wa gũthiĩ form 1 ndathire andũ angĩ mathiĩte na makariboti magathiathia ngĩgweta ũgũrenda kwarĩra kamũthingi keho nĩgetha rũgano rũu wanjũria ngũcokerie wega na njuge nĩ ndagĩthomire na ngĩrĩkia na thutha wa kũrĩkia thukuru secondary rĩ ndanjirie day school form 1 na form 2 Ngai agĩteithia ngĩona bursary nĩ thukuru ĩrĩ o hau haitũ wĩtagwo Wachoro. You know Wachoro Wachoro it's a good school anyway tondũ ndahĩtũkire ona ndĩrĩ o kũu na nĩ handũ ndathia yarĩ day ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka fully boarding na maũndũ ta macio magĩthiĩ na mbere no Njoroge ngwĩre atĩrĩrĩ reke twĩtĩkagĩre kwandangwo kana kũhĩtũkĩra process tondũ process nĩyo andũ aingĩ especially andũ ethĩ process nĩyo tũrorĩra na nĩ ndagĩthomire ngĩrĩkia na ndarĩkia Njoroge rĩ ndarĩkia secondary ndarĩ na wendi mũno wa gũthiĩ campus kana gũthiĩ college gũthomera maũndũ marĩa ndaiguaga ndendete mathabu mũno no ndiahĩtũkire mathabu ngĩtukanĩrwo hanini na thutha wa gũtukanĩrwo hanini ndeciririe nĩ atĩ ũngĩngĩka na ndagwĩrĩire ũmemerekia
Wĩkĩte journalism. gĩthiĩ gĩthoma journalism no itanathiĩ gũthomera journalism gũtiarĩ njĩra gũtiarĩ a way I could join college by all means koguo rĩ Ngai agĩteithia ngĩona wĩra tambĩtire tucoke harĩa thutha weka mathabu maku rĩ aiko thukuru high school nĩ gũstragũraga rĩ weka mathabu arora kwanyua iga no ngĩthi gwĩtia mbia cia college nĩtagũthakora thaka na mũciari gũtingĩhotekekire nĩ nĩkĩ Njoroge nĩ tondũ ithuĩ nyonaga andũ ũmũthĩ makenjoy avocado makorobia ithuĩ ikorobia twarĩrĩaga na ngima rĩ official meal ikorobia na ngima no ũthiĩ ũgerie ũkarĩa pineapple na ngima mananathi official meal you know na ti ũru but then ũkarĩanĩria na ngima ĩnĩ baba karĩanĩria na ngima nĩ nĩkĩ so ndarĩkia gũtiarĩ ũndũ ũngĩahotekire thiĩ college Ngai nĩ ateithirie ngĩona wĩra wa caretaker rĩ na njokire mũthuri etagwo Ben Mũirũrĩ Ben Mwangi kũrĩa Kenyatta nĩ waheire wĩra wa caretaker harĩa Dandora na kaundu atari amenya angimenyera gũkũ mũthĩ Njoroge nĩ atĩ ndarutire wĩra wa caretaker ndaikara ngorofa ya nyũmba ya ngorofa 6 na hihi mwĩroreri anyite aha wega tondu nyũmba ĩyo nĩyo yatũmire ngĩerirĩria gũtuĩka kĩrĩa ndĩ ũmũthĩ ndĩ caretaker thĩinĩ wa mũciĩ wa Dandora wĩra wakwa warĩ kũhata gũthambia you know wĩra wa caretaker nĩ tũĩ wega na ndeka maũndũ macio mothe rĩ mũcara wakwa warĩ 5,000 na ciakĩrĩ njega andũ maga kũrĩha kwaga kũrĩha rent nyũmba nĩ ndamahingagĩra waina makuburi na macabi makuburi ndarĩ na gĩthandũkũ kĩa makuburi rĩu no kũndaikaraga hatirĩ mũtino ta ũcio kũrĩa ũraikara no kũrahinga nyũmba na nĩ Dandora nyũmba yarĩ ngorofa ya 5 ngĩthiĩ ngĩhinga yarĩ ya bouncer wa kĩrabu ndamuhingira to ndakirihite ri na ngithii ngikoma kindu thaa 3 akihurira thimu wakoma karungu fe karaga koragwo ga stairs ni kona wagitengura riu ni ndagikaraga no riu no nĩ hega tondu ndakwendera mwirorete riri reke twirute go trust process na gutikira kuria mundu aimite na ni Njoroge ni njira mundu atiriri wakora mundu agicina mbembe wakora mundu akendia mai ndukamuiguire tha it is a journey na twithikire ni process ni thabari ithuothe tuko twohete na no nginya tumihĩtũkire tondu ũngĩũkĩra pa ũtuĩke tondu ngĩgũcokia thutha wa hanini ona Ngai tako ni endaga Jesu oke atuhonokie no cio thire angĩarehire Jesu miaka 30 mandĩko matwĩraga Jesu okire mundu agĩciarwo ta mundu agĩkũra ta mundu o nginya miaka 30 wĩra wake arutire miaka 3 nĩguo mandĩko maugaga wĩra wake ũgĩthirĩra hau koguo Ngai nĩ Ngai wa process nĩ Ngai wa mĩtaratara na nĩ endete kũ mold andũ ake matuĩke rĩu tatarire haha rĩrĩ ndahingira bonsa ndahingira bonsa ndahingite kindu thaa 11 kumbe twana cia hwaini kumbe twana twakena tuo tukire twathie twaikara nja you know twethuna kona-ini tugieterera ithe to nyumba nĩ higio tutina wiki nie ndiamenya ciana ciĩkuo unfortunately so bansoka twija tuma guthaka rĩu twakwa nyumba nĩ higio twaikara ki bansoka thaa 3 cio tuko akora ciana ciake ikĩina nja nĩ heho it was quite unfortunate tondu ndingĩekire guko ndamenyete ciana ci area so what happened ni ajetire akihora thimu akĩnjĩra kũnjia pesa yako niĩ ngĩarũ safi ngĩambata igũrũ wika ndarĩ second floor ngĩambata igũrũ yugo ndambata igũrũ rĩ bouncer akanaga mwaki wa blue ni marakara nĩ ũndũ wa kũiga ciana nja akĩnjani ndinda you know I mean ni ari murakaru mathugo enda kunjikiria balcony 5th floor ngirega na cuma ngiugiriria muno Njoroge withu tumagoro tutumete muga mundu ndaugaga mbu ni ndaugire mbu ndahonokirie ni muiritu wa ikarafu yetwa Doris Muthoni eta Doris Charles niwe waukire akiuga mbu akiuga akindeithia mundu akihua hua reke ngure Njoroge ndauma hau ndacokire gicagi so rugendo rwakwa rwanjĩrĩria hau my first job rwanjĩrĩria hau ndacokire gĩcagi gũthiĩ kũhunjia kũrĩa Mwea na ngĩhunjia Ngai mũno arĩa ngĩbakiga nĩ Ngai nĩ ahonoketie ũrona we andũ marauga ũhoro wa kũmahonokia ngoro niĩ ahonokia gĩkuũ ngĩonaga wa kũmũtungata na ĩtĩkie Ngai nĩ arĩ maũndũ ma kerĩ thĩinĩ wa team twekire mission 28 and 2011 baba andu twekire nao mwaka ucio mwaka ucio tugika crusade nene muno ri umwe wao akiuga atiriri hihi no wende guthoma ririkana kiria ndurite ndiririirie Ngai ni acokia indirectly mundu we ndari kindu na ndikumweta ha ndari ona ki uria ungiuga ati mundu no njurie kana ningwenda guthoma ngwire to ndirona no ndihire semester imwe akinjira thi njethe ki thi njethe thukuru
twethe bithi na kumagia hau mutaratara wakwa wa gũthoma ũkĩanjĩrĩria tũgĩka harambĩ yandeheire mũtũũrĩre wakwa wothe wa college na wekire kĩ wathi college kuna journalism wekeire kũ mass communication ndekire kũrĩa Mount Kenya ndekire kũrĩa Mount Kenya mwarimũ wakwa mũnene Mr. Boguga andũ aingĩ nĩmamuoyaga me thĩinĩ wa industry ĩno so ndanjĩrĩria hau rĩ kumagia hau ngĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a nĩho twamenyanire na Jimmy Kagoni tondũ attachment yakwa ndekire kũrĩa Radio Maria twĩna kina Monica Kagoni you remember na andũ tacio agĩtwa na Ngũgĩ wa Karanja na Robert wa Gakũrĩ andũ twathoma mandeithirie mũno kwĩ establish thĩinĩ wa wĩra ũyũ rĩu kuma hau rĩu nĩkuo gĩcokete ũgakũra na ũgagĩtuĩka nginya CEO ũguo twakiuga no tũtanoka haha CEO rĩ he mwanake mũndũ ũrakwĩrorera mũciĩ yes akaiga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩ gĩcagi rĩu ndĩ harĩa warĩ na andũ ethĩ kaingĩ tũcokete kũmera maũndũ atĩ no oke arũgame gĩturwa gĩa siasa no oke kĩona no tũtiramũthomithia ũhoro wa gũsurvive tũtirathomithia mwanake kana mũirĩtu ũhoro wa gũsurvive ta mbeũ njĩrĩ atĩrĩrĩ kuma hau nginya ũkinyĩte kuma rĩu harĩa wacoka kũrĩa Mwea na nginya rĩu he maũndũ ũthomete ma andũ ethĩ marenda nĩ mathĩna marĩkũ andũ ethĩ maragerera mũno na mũndũ angĩrũga ngero ici atĩa Njoroge gathangai mũno atĩ we ihinda rĩrĩa weka transition ya kuma wana-inĩ transition tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ gũkĩrũka kuma wĩ thĩinĩ waku nĩ ũkamwanake-inĩ kanini nginya to adulthood kuma teenage 18 20 21 social media ndĩarĩ kuo Njoroge nowadays thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo mũno ũrĩa ingĩgweta rũcinĩ rũrũ nĩ atĩrĩrĩ andũ ethĩ no nginya twĩrute na no nginya twĩtĩkĩre kwĩruta gũkĩrũka ngerwa ya social media ngiuga ndenda kuga atĩrĩrĩ tũratũra mũtũũrĩre wa comparison Njoroge tũratũra mũtũũrĩre so fake mũtũũrĩre atĩ tondũ Njoroge ahana ndĩrenda kũhana and again rũthiomi tũgacenjerio nginya thiomi we Njoroge ũkĩanjĩria mũtũũrĩre na ũnjĩtĩkĩrie ngũhũthĩre wanjĩtie mũtũũrĩre wa rĩrĩ ũrenda ũthome wĩke ũũ no kehe span ũkehe kahinda ka mĩaka 10 ũrenda ũgakorwo wĩ gĩkĩ ũmũthĩ ũtũrenda maũndũ mothe maũndũ mothe instant na tukage nginya na rũthiomi rũngĩ rwĩho rũkĩte rwa making money Njoroge ndĩrenda ũnjĩre in this world in this Kenya nĩkũ gũthondekagwo mbeca tiga kambuni ngwĩciria no ndiraru kũrĩa Thika Road rwa na nĩgo print nĩgũthondeka nĩ mbeca citũ mathondeka cia bũrũri ũhoro wa kũmake mbeca rĩ thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo wa andũ ethĩ rĩ wa mbere nĩ tũratũra mũtũũrĩre wa comparison nĩ tũratũra tondũ mũcaina athire agĩtũthondekera nyamũ ici atĩ ona wĩna 2,000 nĩ ũkuona kana 3,000 nĩ ũkuona thimũ ĩna social media nĩ ũkũhota ku access maũndũ marĩa mareka we ũgakora igana rĩrĩa ũrona very fast you are into data nĩgetha ũrore ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na ũgacoka ũgakora cluster ya andũ angĩ meho na wĩra wao nĩ gũcocha arĩa mamarũmagĩra nĩgetha magain mileage ya following magĩe likes nyingĩ magĩe maũndũ ta macio na ũcio nĩ mũtino ũmwe because tũtangĩmenyera na tũtangĩrora social media nĩ kũrehe ituĩka rĩtakahota gũthingĩka thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa generation ĩrĩa ĩho especially generation itũ ndĩkĩreho gũcoka na thĩ rĩu nĩ ituĩka rĩkũgĩa ho na rĩkarema gũthingĩka gĩtũmi nĩkĩ ngĩona kaũndũ kanini gakiumĩra ũmũthĩ handũ handĩcirie investment twanjirie harĩa investment maũndũ marĩa twĩkaga na andũ arĩa angĩ meka maũndũ ta macio handũ handĩcirie ũrĩa ingĩ invest ndĩ mũndũ mwĩthĩ I mean my mid 20s ndĩ mĩaka 25 ũrĩga nginya kĩmwana kĩa mĩaka 16 18 gĩkĩra ithe ndenda Ngai andeithie ngũre Subaru we have a generation ĩrĩa ihũrĩte misarranged kana misprioritized priorities marĩa ũngiuga atĩrĩ maũndũ marĩa mĩbangĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ rĩ nĩ mĩbangũku handũ ha maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka in due course tũrenda tũkamagarũra ona kĩrĩ kĩu hau agweta niho ndenda gũka harĩa rĩ atĩ koguo he makinya marĩa mũndũ agĩrĩire gũkinya he makinya marĩa mũndũ agĩthondeka ũtonga kana ũkĩgacĩrithia maica maku ũtananjĩrĩrio indo gũka nĩ ta marĩkũ makinya macio batiĩ gũkinya Njoroge kũringana na niĩ rĩ wa mbere nĩ harĩa tũgwetire gwĩtĩkĩra process no gwĩtĩkĩra process atĩa ndĩ mũthuri nyendete mũno wĩtagwo Peter Nyaga nĩ aragia ũhoro wa start small start now grow big atĩa ajĩrĩria thaa ici start now ajĩrĩria o ũrĩa ũkanjĩrĩria however wanjĩrĩrie ona njĩra ĩyo nini and then wĩtĩkĩre gũkũra tũkĩaria ũhoro wa makinya maya rĩ twaria ũhoro wa takorwo no twĩtĩkĩre gũthiĩ na process na njugire atĩrĩrĩ tũtige kũiguĩra mũndũ tha wamũkora mũndũ ũcio akĩendia mbembe rĩrĩa niĩ nĩ nyendetie kabici
you know nä ndendagia kabici kå rä a Mwea na no ngũhe rugo ä yo ya gå kå ringariga kabici å guo wanagä rä re ya gwä karanga ä no ndiendaga gä tå ngå rå ä no ndiendaga maguta ya gwä karanga you know no rå thiomi rwa kwendia nä kä å ngä anjiguä rä ire tha hä ndä ä yo Njoroge rä ndingä atuä kire kä rä a ndä å må thä wanyita na tugacoka tukabai ka tugasubscribe tugetikira kuiguira otha ukanjia kwaga kuona bata waku kana kio giaku kiria urekirira ndagika iyo gitumi nike njugire atiriri tungiruta gwitikagira process na hane ho thina munene Njoroge uri tungitikira kwiruta gwitikagira process ati ni guturwo ndiraturwo na tukeheaga mibango ukamenya atiriri mwaka umwe ndenda ngorwo ndwikite giki miaka iri ndenda ndwikite giki makinya ma ikinya ria kiri Njoroge ingigweta thutha wa gwitikira process kana makinya maria mundu afatie gukinya wakeri to avoid gutura muturire wa comparison reke tutige gwi compare ikwiringithania ndenda haneng'ania ndenda njikio undu uria ungi Njoroge ingigweta andu ethi twina mutino munene muno wa kwenda gutongana ihenya ucio ni different na mau twagweta kana ni ngurana macio twagweta twitikire riri gutiga kwenda gutongana ihenya andu aingi aria maraingira thiini wa mirimo ya meciria mirimo ya mirimo ya ira twita depression na githungu ungitwire andu aici Njoroge depression iyo ni tungiahotire kumi avoid completely na njira iriku Njoroge muthi uko ngitwika rucio god forbid nduraroka inoro ni tondu ni kwagia na ni kwagia na ugaruruku wa kiwira ri na nduratwika utwike redundant wira waku ni wehera uroneka nduri na faida ri ungithie ku that one alone ni tondu twatwikire so glued kuri maundu maria twikaga wanyita na reke ngure Njoroge Kenya National Bureau of Statistics ironania ati thini percentage iria nene out of 46.7 million iria mauga ni population ya Kenya 37 million ya andu acio megatagati ka miaka 34 gucoka na thi what does that tell you andu ani very energetic kuringana na dalisi ya bururi andu aya nio very energetic andu aya nio very nio mena hinya nio mena potential nio thiko ici turari uhoro wa the techno the techno generation ni andu aria ogiriru muno thini wa maundu ma teknolojia no riu ri tutingiona mawira ithuothe wanyita hena maundu meri uria wikaga ri umuthi uyu ri uria wikaga ungithingithio ri ungika atia na niki kingiuka next number 2 tutingihota kuigana ma office ithuothe so what are we doing thina uria munene Njoroge wa njuria kiuria kiu thina uria munene twinaguo ni gweterera kwandikwo thina uria twinaguo munene ni gweterera handu ingiroka go rucini Njoroge we winoro gatha Ngai norokaga hau ni tari inoro ri ni ati ingika tuteithanie na Njoroge ethini wa inoro ni ati Njoroge ethini wa kambuni ino ri angihota kundeithia ndina kuria nja gibanda kiu gya kwanjikaga ri kabiashara kau gakwa ndirahuhiriria ri Njoroge ni ati angika wanyita so andu ethi twitikire by all means gutwika andu innovative na twitikire gutiga gwetagirira ati nginya ria tukerorokai hana tondu wira ni wonekeire hana tutingiiganira andu million 35 tutingihota kuigana thina taru muthuri urajira atire please address the issue of employment to youth by the government. It is unfair old employees of up to 60 years mariokuo na kwina andu ingi muno na my opinion is to reduce those 60 to 50 years one gitonge kundu itagwo all jabet ni gukumenya all jabet ni kuria gwita gwiciana Laikipia all jabet no hamwe no swa pajeta kana gwiciana ni Laikipia all jabet akaiga atiriri ati kunyihanyihio andu aria me thirikari ni mena miaka 50 guthi na iguru nigetha kuheo andu anini mieke no ararongoreria uhoro wa kwandikwo tondu ndingi maraiga ni mathomete na kothire mathomire kwa nja mbere ti kothi ungiandika taru kumemerekia for example tondu tumeire kumemerekia tagira ni haingi yandika my friend kuyandika ri thank God ati riu ningi technology ni ukite no akora mundu ni arajiaga studio yake nyumba na akamemerekia na we akona 1 2 3 no tutingihota gwika gwe ithuothe no nugwa we thomeire umemerekia ti ku manage station wanyita koguo ni ndifatara na nyandike mundu ungi a chain of people moke ma manage station yo dake ajiririe na kungikihoteka wega no horo wa kwandikwo njugi atiriri hau niho turahiteria na thini wa narrative kana thini wa ruthiomi ruru kana monere wa maundu no nyende kwira andu ethi atiriri turiganiro athia indi thirikari ikeheria andu acio turagweta a 50 years plus to replace na andu ethi nini ki Njoroge wanathi handu ugakora atiriri ni undu wa continuity he maundu mabataranagia ukoraga atiriri tha ici heane ngerekano minister ri ena miaka 55 yes unaona kana ena miaka 60 to heane ngerekano rugurwa minister ri hena mundu witagwo munini wake CES ena miaka igana rika ria zake kinothia na andu ange
nwanyita gukagĩa na andũ angĩ merungura kerungura zake kĩnuthia rĩ hena mũndũ ũngĩ kiza kĩnuthia for example ingĩmũgweta ngerekano tondũ thĩinĩ wa my context nĩ gũkora hena mũndũ ũngĩ ũraruta wĩra rungu rwake nĩ ũndũ wa continuity rĩ ũkoraga no nginya kwa hihi no twage kũgĩa taitũ ĩrĩa no by default thĩinĩ wa minister ũyũ wĩna mĩaka 60 thutha wake hena chain ya andũ ethĩ na nĩ tondũ wa transition makoragwo magĩtuĩka trained nigetha moerere kahora it could not be 100% no nĩ gũkora hena andũ me rungu rwao mara undergo that transitional training nigetha ũyũ akĩehera ũrĩa ũngĩ ũgakora ameiva ĩrĩa tugaga ameiva thĩinĩ wa rũthiomi rũrũ koguo rĩ hatirĩ hĩndĩ ĩgakorwo possible gũkũgũtana na andũ akũrũ na andũ anini tareke tuke haha rĩrĩ tuti mũndũ tũharagĩrĩria what to expect in the market ona ũkĩrĩkia thukuru uti mundu menya ati Nairobi ni mugondo wa mahiga utokete guku kamba ukaringari ukahura nginya kero nari kana ndore mera mundu ati henya muguthi ukendia cietagwo atia cieho wathia mugaikario kundu mugathomithio mukoni ure mugutonga uthi mugetwo kihol cietagwo ri ni ni thiete nyamo ni thiete arama ndina cio haha cia tohiũ rĩ ndahurirwo ngeta nyumĩte training South B nderitwo ndĩthũkũma gũthecangwo na tũhiũ ũtukũ ngĩhũrwo ngeta kũrĩa Huruma njĩrĩtwo ndaumĩte training South B njĩrĩtwo atĩ ndĩthũkũma wiki ngiri 37 mũcoke mũthiĩ sijui maholiday kũndũ tũthiĩ maholiday kũndũ na training ĩyo ndagĩkire no ndarĩkia training wĩra ũrĩa ndatũmirwo ndaheirwo gĩkabu nĩngũririkana kĩarĩ kĩa kambuni ĩno ĩrĩga kũhingwo ya supermarket etwo Nakumatt kĩbagi kĩnene mũno kĩa Nakumatt kĩihũrĩte matoci ngĩrothi nyendie nĩcio ndĩthũkũma ngiri 37 so njuge atĩrĩ na rumeni mageragĩra mũndũ na youth na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrenda waririe andũ acio ethĩ tũrarĩria mũndũ aroka kũ Nairobi ũkahiũranio no ndũrĩ mũndũ tũtirĩ na rĩrĩ ndikana gũthomithia tũrathomithio itha nĩ aciari tukana na andũ arĩa magĩrĩire gũtũthomithia ũhoro wa kũhandũ mathĩna marĩa gũkora kũrĩa tondũ rwanjĩra tũtikaiguĩrwo tha no tũkorwo atĩ nĩ tũrareka mũndũ agerere mathĩna mau no tũtirahota gũthomithio ũrĩa mũndũ angĩtiria mathĩna mau ingĩ nĩ maragwa reke ngwĩre bwana Njoroge na ũyũ nĩ woni wakwa kĩndũ gĩtagwo mentorship you cannot become ndũngĩtuĩka utari mentored whether virtually kana actively virtually ndugatiriri Njoroge no ko guonaga ngerirĩrio ũrĩa wĩkaga maũndũ na ngabuata nginya ciaku ona ũtanjũĩ ta rĩngĩ marakwĩrora rũcinĩ rũmũthĩ number 2 yo no ikorwo you know ira togiuga from a distance nduĩke mentored nĩwe nĩ ũrĩa nyona ũgĩka maũndũ ngathoma kũrĩ we ngathikĩrĩria ũrĩa wĩkaga ngora maũndũ marĩa postaga actively no ngorwo ndĩna mũndũ ta niĩ he mũthuri nyendete mũno na nĩ andeithagia maũndũ-inĩ maingĩ mũthuri wĩtagwo na mũkĩre ngatho ciakwa rũcinĩ rũmũthĩ mũthuri wĩtagwo Spencer to Sami wa Manje harĩa Thika muthuri cio ri ni atumite thome maundu maingi muno na ta family you know as a family man gathoma ũrĩa ekaga as a businessman gathoma ũrĩa ekaga ni tondu riri at the end of the day icon ndenda gũtuĩka ri no nginya ngode na nginya ndĩrabuata na niho wauga horo wa transition mundu ni arenda gũkorwo kuma gĩcagi ni turenda ni matutikuiguĩra tha no kuma gĩcagi mundu ni arendeka agie na mũthingi wanyitha no mũthingi ũyũ ndũngĩũgĩa ũtangĩtuĩka mentored kĩrĩa twĩkaga Njoroge no nĩ mũtino mũnene rĩ nĩ atĩ nĩ ũkoraga ayuthi aingĩ na mbeũ njĩthĩ nĩ tũgwaga moko-inĩ ma thĩ you know mũciari agakũrathima kuma gĩcagi agakwĩra thiĩ no thereme no wakinya Nairobi Njoroge ũgwa moko-inĩ ma andũ eyendi andũ a gũkũ exploit na nĩkĩo ũkora atĩrĩrĩ thengia maũndũ marĩa maingĩ mũno andũ aitũ maragerera me kũrĩa Saudi Arabia na mabũrũri ma Middle East you know ndauga gũtondũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtangathwo ona nyũmba-inĩ ici cia mohoro ayuthi aitũ maragerera maũndũ maingĩ mũno no maragerera maũndũ-inĩ mau kũhĩtũkĩra agency iria tũngiuga rogue agency citarĩ njega na thirikari ĩgakorwo nayo no ĩrauna ritho tondũ andũ acio meragĩrwo mbeca makerwo maũndũ manene maka-end up mabũrũri-inĩ ma rũraya urafu-inĩ kundu marathi gwĩka atĩ no prepare andũ aitũ akamwĩra atĩrĩrĩ mũtũrĩre it's not about what we are told mũtũrĩre wĩna aspect igĩrĩ wĩna kĩrĩa twĩragĩrwo Njoroge na mũtũrĩre wĩna kĩndũ kĩngĩ twĩtaga what is on ground no anyitaga ground ihana atia koguo no njenda kũria ayuthi as much as nĩ turenda gũtonga nĩ turenda kũ make mbeca no cio nĩguo merirĩria ma mũndũ wothe and especially mũndũ wothe wĩna mayo no nĩ kaitũ yũria atĩrĩrĩ kũu ndĩrathiĩ rĩ kũhana atia kũu ndĩrathiĩ rĩ ngũkora ũũ kũu ndĩrathiĩ rĩ no ndenda gũtũkia na no ndenda kũrũmĩrĩra because by all means mentorship na nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ haha no nyenda gũikia rĩtana rĩrĩ kũrĩ atongoria makanitha
nä tå korwo na yuthi ingä må no na nä matåmaga kanitha å kå re tondå naguo Njoroge rå ru rå tarä njaå rwä rao nä kå huka rå hukaga no nyende gå ikia rä tana kå rä atongoria makanitha nä tondå rä tå tingä hoka ateti tu ateti megå twerekeria mwena å rä a tå ramenya nä tå kå maikä ria kå ra atongoria makanitha rä atongoria society rä nao meko thä inä wa kå menta mbeå njä thä nä twanjie program nä twanjie maå ndå marä a mangä teithä rä ria andå ethä gå korwo makä menya atä rä rä må taratara angä korwo Njoroge wendi waku nä å memerekia rä gera njä ra ä no angäkorwo nä biathara igerai njä ra ä no na tå kagä twä na andå mohä gä rä ire må no thä inä wa å rutani wa maå ndå maya ma trainings cia maå ndå maya mothe Njoroge na koguo rä hena ituä ka hena å tirä gatagatä ka atongoria na generation ä rä a ĩra na twangä rä ihå ria thaa ici Njoroge witå no å gakorwo na thä na he må ndå reuria atä rä rä aingä kä rä a ndä rona makä ragia andå aingä ethä rä nä access to finances rä ngä må ndå enda kwanjä ria gabiacara kana enda gå thoma tarä u he å ranjä ra niä ndä na mä aka 17 nisaidie vile nataka juu na civil siko comfortable ndenda gå thoma å ngä agacoka kaiga ndenda kå igä rä ra ndacaria finance ya kwanjia biacara andå no mende kå menya tarä u ona å kenjia biacara ä rä a wambä rä irie warutire kå finances nä getha må ndå agä tige kuona ndä tå ramwä ra no kuhotekeke no tukorwo ati tutikire motivational speaker ati turakwira no wanjiririe na ngũkũ ĩmwe ũkĩenda gwatuĩka gĩtonga kĩa ngũkũ kana ngũkũ ĩmwe hatirĩ hĩndĩ ĩkanjĩrĩria Njoroge na hatirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũgũre gatambaya ka ngari ga gũthambia ngari atĩ nĩgetha next ũgũre ngari kana ũgũre ndoo nĩgetha ũcoke ũgũre ndoo na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ rĩrĩ as much as nĩ tũrera andũ no kũhotekeke rĩ rekei tũtuĩke andũ a kuonia andũ njĩra na nĩho ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ rekei tũgĩe na these trainings no njuge atĩrĩrĩ ngĩheana ndĩ ta ngerekano nä ngwetire harä a ndatigä nda ndora Njoroge ndä kä atä ka ndä hä ndä ä yo ndarä kä atä ka nä ndeyå ragia atä rä rä nä ndathä nanagia må no na andå na he må irä tu ingä warä na thä na må no aikara bedsitter thä inä wa nyå mba ä yo na arä na thä na må no wa kå rä ha nyå mba na nä twagianaga må no no kamå understand å kamå taå kwo igana kwa igana må ndå å ti kå rega ararega nä mbeca atarä Njoroge njuge atä rä rä nä nderiragä ria må no gå kanakorwo ngä hota gå teithä rä ria andå nä ndoragia Ngai nä njä ra ä rä kå ä ngä å ka but it was a mirage no tugaga mirage nä handå å rakinya ũkona nä hathonga å gakinya ũkona nä hathonga nä ndonaga it was just but impossible gå tuä ka atä no ndeithie andå marä hage nyå mba raithi ngeciria atä rä kana nyanjie tondå nä kwandä ko ndandä kä to kana nyanjie kambuni yakwa ya kå manage manyå mba å ndå iteteng'eragia andå tondå niä na ndä na pressure nä å ndå wothe å rä nyandä kä te na kä cio nyandä kä te na pressure nä å ndå wa mwene nyå mba kana nyanjie kambuni yakwa ngona ona ndanjia kambuni yakwa nä ngakorwo na pressure ya mwene nyå mba ngeciria atä rä rä kana hihi no njethe å ndå nyanjie wä ra tarä wa Shylock gå kombithania nä getha å yå tarä hä te nyå mba ngamå he mbeca akarä ha ngarä ha mwene nyũmba agatigwo akaĩkĩnda no ndirĩ na kĩndũ ta kĩu ingĩhota kwambĩrĩria rĩrĩa nĩ ũrabatara mbeca gwĩka ndĩrabatara mbeca kwambĩrĩria maũndũ macio mbeca ikuma kũ ndiekire maũndũ macio mothe but in the process ya merirĩria macio na kĩu kĩahandĩkire ngoro-inĩ yakwa rĩ nĩkĩo njĩkaga ũmũthĩ na nĩho ngũgwetete harĩa kĩambĩrĩria ngĩarĩra mũthingi njuge atĩrĩrĩ kĩũria kĩo oria access to money wa mbere nyambe heane avenue iria ciĩkuo kwĩna avenue Njoroge thirikari nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo youth fund na ndaragia na ofisi ya mheshimiwa wa kule gwitu witagwo bwana Joyfrey King'ang'i akinjira ko tangĩũria andũ aya ethĩ metikire kuoyaga mbeca ici nigetha miradi yanjĩrĩrio manjĩrĩrie miradi gũkũ thĩinĩ wa constituency manjĩrĩrie miradi mashinani tondu Njoroge you'll bear witness atĩ mbeca ici nĩ icokagĩrio thirikari thutha wa kwaga ayuthi mebangĩte tondũ mangĩhũthĩra kĩ mbeca ici ĩyo nĩ avenue ĩmwe thirikari ĩna wendi wa gũteithia andũ thirikari ĩna wendi wa kũhe ngombo andũ marute biacara macoke meke atĩa macokie that is number one angĩkorwo no mũhote gwĩbanga as an organization as a group mwanjĩrĩrie maũndũ ta marĩkũ mwanjĩrĩrie maũndũ ta macio na thirikari nĩ gũgĩka ũguo ũndũ wa kerĩ kwĩna kambuni ciĩkaga ũguo kwĩna kambuni ciĩkaga atĩrĩrĩ angĩkorwo for example heane wendia wa mũgũnda to nginya njeterere Njoroge ngie mbeca cingĩũra ĩka 5 nigetha kũndũ ta Nanyuki nigetha njuge atĩ ndendia mũgũnda Nanyuki no thiĩ ngore andũ mena mũndũ wĩna mũgũnda ahe anjĩra atĩrĩ ndũrĩte njethete because determination Njoroge nĩyo ĩrĩtũhonokia you know that drive kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rĩ gĩgũcukumĩte nginya kũ no nyitha ũkore rĩ mũndũ wĩna Nyuki ena mũgũnda ĩka 5 na nĩendaga kũwendia no akarigwo kwendia atĩa we angĩkorwo biũ nĩ ũrenda gũtuĩka realtor nĩ ũrenda gũtuĩka mwendia wa mĩgũnda na manyũmba na wĩna drive yo thĩinĩ waku andũ acio mekuo thiĩ ũkore mũndũ akũhe kĩrĩa twĩtaga authority to sell ũkũmwenderia mũgũnda ũcio ũmake baida at no cost on capital
we ndũrĩ na mbeca Mbeca ũgũbataraga. Ũhũthĩra tu akiri waku ya kwendia. Kwendia tu. Na kũbroka. Na kũbroka tũgĩtie ũguo. Wendia mũgũnda wa mũndũ ĩka 5 ĩka 10 at the end of the day wa make a million yaku. Nduruma onake. Rĩu nĩ ũgathiĩ ũgũre ningĩ kandũ kangĩ ũke wendie. Ũnyite kangĩ. Ona ũcio no egũkwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ bakwa nĩ endagia no arenda 10%. 10% ya milioni 10 nĩkĩ? Nĩ milioni 1. Nĩyo wathũkũma nĩyo eno endia. Ũkĩnina mĩeri 3 rĩ mũndũ ũcio nĩ eka atĩa? Nĩguo gũkora nĩ ũgũthomire rũgano thĩinĩ wa magathĩti rwa andũ marahũra mahiga harĩa nĩ kũrĩa Bomet. Kũrĩa Bomet. Andũ acio rĩ no kwanjĩrĩria maranjia mũndũ ũcio ti hinya ukore atuika contractor atuika supplier wa material kana njie kambuni ya mahiga kana kĩ eni ukore mundu ucio ri ena mundu etagira wa tifa agoke kagura kagoto yo igatwara eventually mundu ucio Njoroge otora Ngai atura moyo no akagera rori yake kana ukori andikite nginya andu mathoma nao of course agi riu ri ndanjiriria kagoto ndanjia kuhura kagoto ndikore nginya andu twathoma nao ri egoto ndiramuka ngamandika ndiramoya ngamandika no riu thina ya twina guo ni atire no igwa we already ni graduate wa thomeire ki for example tugathomeire BBM bachelors in business management ni akahota ku manage biashara yake no arutia biashara yake ko amirutia hara kuhura mahiga atuika mwendia wa materials atuika ena logistics that is niagura marori make mundu ucio ni ara manager wira wake kuma githomo ni kianjia gu take shape kiria thomire nikio kiramuteithia thaici uhoro geria mwanake ucio muno jitagwo Jemo kuma Kayole kiuria giakwa na as youth because we don't have mentors who can assist us in a breakthrough how can we undergo this financially without this financially yani no gututara ithe turi andu ethi who will no gututeithia kugia na ka breakthrough tondu gwikijana urageria undu ukageria undu othe ukarema thina munene ni atiri Njoroge ugukora ni uria wega no kumateithia matekuriha nijikire ihoya na ritana kuri atongoritu na atongoria makanitha because kanitha especially tondu ni neutral nikyo ndiramihũthĩra twitikire kurihagira these programs thini wa makanitha maitu thini wa forums itu thini wa mashukuru you know nginya thukuru Njoroge high schools reke itugie na riri career you know career talks tukamenya atiriri mundu uyu no ahote gwika mundu uyu ri no ahote gwika na andu atarani mekwo Njoroge na njuri atarani aria meho ri reke itutuike also andu akuheanaga to the society nanyita ukora gweta trainer you know business development trainer ekumwetia 200,000 mukuruta kumwe kanitha you know nigotwika impossible reke andu ta yari mweto ni corporate trainers mweto ni corporate ri ukai inoro ria mweta mwareria rutia wa wira marihie wira mukwenda because that's corporate no mweto ni they wa community no CSR reke tutige gutwika ati CSR citu no kwendia no guthi gwa kacioro you know kuhaka mathukuru marangi ni njega no on top of that reke tumenya atiriri mathukuru mau turahaka rangi ri ni ciana ciiko ciana ici gatwika ki koguo ri no jikieri tana riri it is a hard question to say but no juge reke twitike atongoria itu a community atongoria makanitha twitikire ku empower youth yaitu na nginya nywe Njoroge muri amemerekia platform teno ya kumuthi irororo ni millions of people thini wa aria maraguthikiriria reke twitikire also kugia na andu mangihota gutrain guthomithia andu aya gradually ntukugia na transformation nayo mandiko maragio horo wa renew of mind tondu he maundu maingi utangika Njoroge utangicenjio mwiciririe waku wa maundu na monere tondu njoni uhoro wa marketing he murari uhoro wa network marketing ta mutare tondu ranjira atiri ni nderitwa atiriri ati network marketing is true tondu nderitwa ati ndute jaria 12 na smartphone tatu uhoro ucio wa network ni njoi uhoro wa marketing ni uwe uhoro ucio andu ukahe kiundu kirathondeka mbeca na ihenya nginya ukamba kuona nganima ni ndaheana ngerekano ya handu nderitwa ni ndithondeka 37 wiki na they are possible Njoroge no wega to understand na dienda ko you know ko diminish wira wa mundu kana kwa nata dokira wira wa mundu no nyenda kuga atiriri kuri na andu moete despair kana kwaga mwihoko kwa andu thini wa society na magatake advantage inigetha megune kumana na ndeto iyo ugakora atiriri at the end of the day ndenda nyanjiririe kaundu gegukwonithia wewe Njoroge tondu hatire mundu vulnerable hatire mundu ukoragwo we muhuthu muno ngoro ta mundu wothe mufataru na mugiko ugire atiriri mundu wothe muhutu hatire mundu atangita ki maitu atangita maitu niki ni tondu we desperate
you can subscribe no wiheane kuri undu wothe ungiuka na rikio wona riri nginya andu makinywa ndawa citao cia miti stari hitukie makinywa kindu giothe kingiuka to mundu ciena ruo na witikio wao niguo kimahonagia ndenda kugweta atia mundu cio eri uhoro wa networking ati smartphone no ithondeke ngiri komire ni njugaga mundu cio ni atoni atiriri we warauga uguo ri tonie practicability yo uhoro cio that is number 1 tonie uria ndugatujire tu no hote guthondeka nyonia guthondeka atia ni ndakwira atiriri no wendie mugunda no thondeke milioni 1 ukangoni uria ungiendia mugunda no thondeke milioni iriku ndakuhe ngerekano emo haya kia mwisho de na miaka 19 they very confused on what to do kamundu kamwe ke thini wakwa karanjira nyajie biacara na kagike mwana ukaranjira atiriri ni ni riu ndiikai karanjira thie college how mundu atuaga itua ati wina miaka 19 how do you mundu make a decision iyo ya kwenda ngora line ya githomo na ngora line ya biacara wa mbere ri wagweta kamundu karakwira he mundu witwo Paul Waiganjo ni murata witu auga he mundu twendi tika mwana tumwaragiria tumira Paul do this njuge atiriri mundu tocio ri itagwo riri you are torn between the two na ciere ni cia bata giki urenda guthoma aroria athie thukuru kana aithie biacara aya ni gukuringana atiriri ni biacara iri kwino arenda kwanjia na ni ratwarana kiria ningi arenda guthomera wa mbere no hota kwanjiria biacara iyo atathiete thukuru eno hoti wa guthie thukuru because eventually ndauga atiriri mundu uyu urahura mahiga wa Bomet ndimuhuthira ringi ni angianjirie kuhura mahiga atathiete thukuru but today he stands a chance Wanyita no eto ni musha ino modio ero atiriri uka urugamire kambuni yakwa re kana ya kirasha kithondeka akagoto tor mundu cio already ethini wondo ucio no angikorwo mundu uyu nake passion yake ya biashara ni anjiriirie ri kana ni hiriirie ri mundu ucio kwanjiria biashara ti uru na iko biashara eno ri ntonete andu Njoroge mathukuru maitu ni maingihire na gukigana kindu twita distance learning kana part time learning no ajie biashara at the same time ni arahota kwirihira guthomaga o kahora angikorwo maundu mau mere ni maratwarana angikorwo matiratwarana please ndigota kumutwira itua ria wira kana githomo ni atue itua yake ria enda gutwika in 5-10 years to come haya saidia Brian nikumaliza tunamaliza Brian anasema mimi nilikuwa nimeitwa kufanya BBM but sikuwa naitaka is it a good course BBM is it a good course ni Njoroge ndikite BBM guhena ngerekano ya muthuri murata wakwa witago bwana Maina kuria aruta wira na company insurance ya Canadian muthuri uyu ri ena kimwana giake first born yake na nikyo ndamuhuthire ngerekano ni muthuri very passionate about young people ni endete ciana njethi githii na mbere andu ethi magithii na mbere na mwana wake githathiri yake ni kimwana agitwarire thukuru ya guthomera uhoro wa urimi agriculture kule JKUAT na mwanake ucio nenjetira kinjira atiriri ni ajeta bro mimi it is not in me uhoro ucio ndiri thiini wakwa na no ithi akiona hatirå ndå ngä tondå nä masubscribe nä meandäkithire na njärĩria mwaka wa mbere Njoroge ekire ngirigatha kũrĩa JKUAT na hatirå ndå wathire na mbere mwanake ũcio rĩ maikara thĩ na ithe rĩ na thutha wa kũmwarĩria na tũkĩgeria kũrakĩra gĩthĩ-inĩ wake rĩ mwanake ũcio etha ndia na ararĩkia next year aviation kũrĩa Wilson mwanake ũcio nĩ ndege aratwara thaa ici koguo no njuge atĩrĩrĩ aciari ake tũtuĩke sensitive kũrĩ ciana citũ reke tutuike sensitive kiria mendaga gutwika tutigatwe toru he mundu thoma nigetha thomere ithe na nyina no nake ungi akauga ndarikia ri ninga to ndino hoti thaa ici ndarikia ko mathomera ri ninga thoma kiria nie nyendaga gutwika so it is very sensitive ndina maundu maingi muno twagire gukorwo tukimariria na ndona hena ciuria nyingi muno irorio tariwe mundu anjira nie ndina kinyothi gitiroka ndondo yaku kuhiga ni undu wakwa ga mbeca cia ku advertise ugakacoka kanjira ati maundu maingi muno mekuo macio ngucia nituri mariria ni guthikicaragia ataramu matiganite nigetha muke mathomithia andu kama ugi gukorwo na kiuria o kimwe tino ndo wa mathaa nigetha turikie yes na waga kumacina kiniri ukarumwo ukahurwo muno kwa social media ukumera atia agomena atiriri nie kama witu renda ndanacinwo kinini ndaiguira uru muno to ndaheire literally ndaheire kanwa na ndi tuhuthagira ngerekano yo niki ati gucina kini to ni uhiaga because handu hothe hena gucina hena repercussions no njire jeshino atiriri ndonete huthira njitikiria huthira kamim gaka kana kamehemehe ndonire social media ini ati the humble moments are back tukona atongoria karekiritwo atongoria makiria mata
6 in their humble moments. Mutongoria toy munene muno akiria ngara ugitoi muno akihura na nyundo mabati-ini agiaka. The humble moments are back. No reke ituririkane atiriri kahinda gaka ga gucinokeni gatukostaga kana gatutuaga ngombo kahinda ka miaka ingina kogo tungia gucinokeni tha ici acio matucina keni nithu tukamacinaga thini wa miaka ina kiturikiria mathaa maitu ni mathira nigetha tucoke tuthie tabarire ngi ya mona kibure thengi muno ndo tikira uka mundu chairman na no gwikara ngwitaga na ni gwita andu aingi muno nigetha muke mathomithia andu aitu tondu ni tukwenda guthomithia tondu na makiria kindu kiragia anake itu na iritu itu ni nginya career choices na macio tuguthomithia andu hau no tugutiria tabara itu ya muthenya wa umuthi ya Inoro ruci tukaragia maundu megie uhoro wa mugabo wa andu na tuguthi na mbere na kurehe andu aya ethi nigetha tuigue mathina mao na tamahote kwiyaria na mahote gucaria kihonia ndenda kama gwatugire horo ni ndiguku nginya thaa 8 ni ndu aginya mohoro ma Inoro miaraho ngai atukinyeria turokanire muthenya wa rucio andu na vijana wote wenye wako huku Inoro rucine sema asante sana.